Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũthingatĩte kũhĩmbĩria na gũcokerera ũndũire wa Gĩkũyũ, kuona andũ aingĩ nĩ matiganĩirie mĩtugo na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ atumia a kĩama kĩa Nyakenyua Yama hĩndĩ ya gũthomithia airĩtu arĩa mararĩkirie kĩrathi kĩa Form 4 na kĩrathi gĩa 8 ũhoro wĩgiĩ ũndũire na mĩikarĩre ya mũirĩtu Mũgĩkũyũ. Na ikaragia Gĩkũyũ na ikarutagwo Gĩkũyũ na mũtaratara na mũikarĩre ũrĩa ũkũrehithĩria rũrĩrĩ rwitũ gĩtĩo kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ihinda-inĩ rĩu nayo ndundu ya athuri a kĩama nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ nĩ makuruhanĩte na ũhoro wa kũgimaria airĩtu, makiuga mũtugo ũcio nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Na nĩ ngũkania na njĩre athuri, njĩre atumia, tondũ atumia amwe nĩ matonyaga ũhoro-inĩ ũcio mũno, mehererie kĩama gũkĩigĩrĩra atĩ nĩ kĩrarũgamĩrĩra ũhoro wa irua rĩa airĩtu. Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩtio kũrũmĩrĩra ũhagũku wa mĩtugo ũrĩa ũkoretwo ĩkĩhĩngĩca mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na ũnyui wa njohi cia ivango, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, oro hamwe na maũndũ mangĩ ma ũmaramari. Ũkaigua kinya mũirĩtu ndangĩoa marigũ, mũirĩtu ndangĩthiĩ kũruga riko arugĩre mũthuriwe, no mũndũ wa wĩra. Mwana kinya gũcenjio no acenjirio nĩ mũndũ wa wĩra. Kũringana na Mĩrĩ wa Mũyũ, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Nyakenyua Yama, augĩte kuma mambĩrĩrie gĩthomo kĩu kũrĩ arutwo arĩa marĩkia kĩrathi gĩa 8 na Form 4 nĩ monete ũgarũrũku na umithio gatagatĩ ka andũ ethĩ. Na ciana ici nacio twathomithia ciathiĩ mũciĩ, rĩu igakorwo ikĩnyitana wega na manyina na ikaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, igathĩka. Tũgabundithio gũikarania na andũ wega na tũkona airĩtu tugakena mũno tukiona nĩ tũragunĩka na tukona nĩ tugatuĩka andũ ega later in life na tukahota gũikarania na andũ othe. Akũrũ aya maugĩte muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwehanda mahinda-inĩ mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.